Katawa Njohi na rutukiambiriria ni ati kirafu kia gofu kia Nyahururu nikigite na riri mweru kuhetukira tafarira iria ikoretwo igitwarithio na mbere ni amemba. Kirafu giki kihumbitwo riri mehaririria ma gukungwira miaka 100 kuma riria kiambiriirio mwaka-ini wa 1922. Tafarira ici tanyitwo kuguciriria athaki kuma miena itiganite ya bururi ta uria Peter Mwangi aratariria. Athaki a gofu kuma tauni ya Nyahururu marerahira riri mweru uhumbitwo kirafu kiao riri mari mihango-ini ya kwihariria gukungwira miaka 100 kuma riria kianjiriirio ni athungu. Tafarira ya mai ma ndobori, nyumba cia Cadiz, kihingo, barabara ya rami na kundu gwa kurugamiria ngari ni imwe cia tafarira iria ikinyaniirio. Tuma na function ya commission the gate, the parking, the reception and the Cadiz house iria ihotithitio ni undu wa contribution cia members and also partnership na ruhonge rwa Kenha. Ni tondu wa unyitaniri mwega wa members turahotire gwaka reception na turahota gwaka kihingo kia modern kihingo kia matuko maya na nyumba ya Kade ni andu aria makuaga mihuko ya golfers na tukahota ginya gukorwo tugithii na mbere na gwaka kiharo. Oho amemba kirafu kiu mari mihango-ini ya kwaramia kiharo kiria githakagirwo kuma mari makenda ginya 18 undu uria utanyitwo ona kuhotithia kirafu giki kuhaicio ngathi ni kiama kia gofu. Kirafu kia Nyahururu twina 9 hole, it's a 9 hole course. No ni turateithania na andu a of goodwill ni turathondeka 18 hole tukona mari 18 ma gofu. From this year December ndio tuko marikite. Akiaria hindi igongona ria kuruguria tafarira ici muikariri giti wa ruhonge rwa waki wa barabara bururi-ini engineer wa Ngaidirango uria humbite riri igongona riu ni agathiriria ikinyukia riu akiuga ni rionanitie kwaga guteaniri gwa kioneki kiria aria manjiririe kirafu kiu mari nakio. You know, we cast our eyes behind and think that 100 years back someone envisioned what we have today. I keep thinking that very act is like putting a live coal of fire on our head to start thinking what this club and this country shall be 100 years from today. Samuel Njoroge niwe muikariri giti wa kirafu kiu, munini wake ari Kieru wa Wambui. Tafarira ici ikinyanirio unyitaniri-ini na arata na nyitite miangi undu uria utanyitwo ona kuongerera utonga wa tauni ya Nyahururu. Na ni undu woguo ni ku improve uchumi wa Nyahururu na Laikipia County as well. Ona thengia gukora muthako wa gofu ni uri ngumo guku bururi-ini ona thi yothe, kirafu kia Nyahururu kiria arahera gukorwo na riera riega riria rigucagiriria athaki kuma kundu na kundu. Giribota Inooro TV kuma kiharo-ini kia golf kia Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Peter Mwangi. Kiama kia uramati wa mubira wa maguru guku bururi-ini FKF nikireganite na muhuhu wa ati nikiyeheretie mbitikaini cia mubira wa maguru wa atumia. Muikariri giti wa bodi ya FKF Aaron Ringela augite marua maria makoretwo makinyagio na kwirikana ni makinyetio kuri ruhonge rwa CAF ni maheni, akiuga mahaririria ma mbitika ici ni marathie na mbere kuria timu ya bururi ya atumia ya mubira wa maguru ikang'ethanira na timu ya atumia ya Uganda kuma tariki 17 mweri ukite, na timu ya Uganda icoke inyite timu ya Kenya ugeni mashindano-ini ma gucokerithia. From the Africa Cup of Nations qualifier against Uganda, which is scheduled to be played on the 17th of February 2021 in Kampala, with a return leg on the 22nd of February in Nairobi. The caretaker committee is aware of a letter written to CAF, that is Africa Football Confederation, withdrawing Kenya from the tournament. The FKF Caretaker Committee is working to resolve the matter as a matter of urgency.
Uthukangia wa maria maturigiceirie giko kiria giteagwo hakuhi na ihumo cia mai na kurima kuria gutare na mubango hakuhi na njui na maria nikuo gutumite muingi uria ukuhiriirie ihumo ici kwarahuka na guthomithia muingi uria mangicimenyerera mahenya-ini maria mathaganitio itura-ini ria Kikuyu Ondire ni makuhingura maitho aria mariganitie na itomboya riri na uria rikumenyererwo. Tareki 2 mweri wa keri o mwaka thĩ yothe ikoragwo igikũngũĩra muthi wa itomboya kana itwe cia mai na mwaka uyu itomboya ria Ondire nĩrĩo rĩmũrĩkĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ kuona nĩrĩo kĩhumo kĩa rũĩ rwa Nairobi kũrĩa aikari aingĩ matahaga mai ma kũnyua. Nĩ tũrenda andũ makorwo makĩmenya bata wa itomboya rĩrĩ rĩa Ondire nĩ gũkorwo itomboya rĩrĩ nĩrĩo rĩheaga andũ a Kikuyu constituency othe mai na nĩ tũkoretwo tũkĩrĩthaitĩra kwa mĩaka 6. Kũringana na kamĩtĩ ĩrĩa ĩthikagĩrĩria mateta na gũtuithania macira marĩa makuruhanaga na marĩa matũrigicĩirie nĩyo National Environmental Complaints Committee marauga ihumo ta ici ithũkangĩtio makĩria nĩ arĩa mateaga gĩko kĩao ihumo-inĩ ici na thirikari cia kaunti ikĩmũrĩkwo nĩ kwaga mĩtaratara mĩega ya gũte gĩko. As National Environment Complaints Committee, we want to call upon the county governments that have wetlands that they should actually desist from having those wetlands as wastelands or damming sites. Moving forward, we are going to shame some of the stakeholders who are actually not doing their job, especially on matters to do with the sewerage system and wetland conservation. Gũkĩrĩ ũguo thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkiuga nĩ ĩreka ũthuthuria manyitanĩire na University ya Nairobi nĩguo mahote gũtabarĩra ũrĩa mai ma itomboya rĩa Ondire marĩhũthagĩrwo. Maũndũ mau mothe nĩ tũrenda gũthondeka na University of Nairobi nĩ twarĩtie nao geology department nigetha tuhote kumenya exactly ona mai maria turapura out kuma Ondire tumenye effect ya mo niki. Riu aria meitaga arata a itomboya ria Ondire mathaganĩtie ihenya rĩrĩa marahuthira kuoya mweke wa gutara aria mariganĩtie na itomboya rĩrĩ kurimenyerera marĩ na kĩoneki gĩa guthondeka kĩgucĩrĩrio kĩa agendi aria mariũkaga guthoma kwĩrorera na kuhuruka gũkũ. Twina plan ya guthondeka njĩra ya gũthiũrũrũka Ondire nigetha andũ rĩrĩa mekwenda kuhuruka makahota gũthiũrũrũka makĩonaga nyoni makĩonaga maũndũ mau na mwena ũrĩa wa igũrũ makĩonaga ũrĩa kũrĩmĩtwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itomboya-inĩ rĩa Ondire Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma umuthi ma Inooro thaa 3 kagucokeria ngatho ni gwitikira guikara mitambo-ini na mutauri wakwa na njira ya ciiko etagwo Stanley Kenyanjui na itanamba guthie ni ngwenda gutambura kwa emwe ya kanitha wa Gathoreki wa Ting'ang'a kuma kuria mwena wa Kiambu na mundu gwitwo nyina Ashko wa Nana na Margaret Johe wa Muriithi. Hatikire undu ungi njuge Ngai amurathime na mugie na utuku mwega na mugie na weekend njega tucemanie kiumia giukite. Ngai atukinyaniria njitagwo Jabi wa Jau. Marua ma Paulo ma keri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiitaitano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo.